There's always something. Thutha wa gutiriha mathomo kothi-inĩ itiganĩte cia diploma na certificate, arutwo makiria maigana rĩmwe thukuru-inĩ wa Bridge College nĩ mahumbĩtwo thũmbĩ thĩinĩ wa igongona rĩrĩa rĩratabanĩirio gũkũ Nairobi. Unlike traditional academic, kothi iria thukuru ũyũ ũkoretwo ũkĩheana nĩ hamwe na languages, electrical engineering, hospitality hamwe na kothi ingĩ. Tukoretwo kuo kuma cianjĩrĩria 2013 na akorwo nĩ tũkwenda gũkinyĩra kĩoneki kĩa bũrũri kĩa Vision 2030 no nginya tũ strengthen TVET itũ nĩgetha tũhote gũ produce technicians arĩa marabatara nĩgetha tũkinyĩre kĩoneki kĩu ta bũrũri. Ningĩ nĩgetha tũkinyĩre kĩoneki kĩa United Nations gĩa 2030 still no tũrabatara TVET. Akĩaria ũrĩa ũrahumbĩte igongona rĩrĩ riri mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩa thukuru cia kũheana kothi cia moko cia andũ kĩũmbe, Dr. Ekra Ndung'u nĩ orĩtie Ministry ya Gĩthomo o hamwe na rũhonge rwa KUPPS gwĩtĩkĩra gũtũmaga arutwo thukuru-inĩ cia andũ kĩũmbe amu thukuru ici nĩ ikinyanĩirie ikĩro cia kũheana mathomo ma TVET. Ciana mirioni ĩmwe nĩ irĩkagia kĩgeranio kĩa form 4 kana kĩgeranio gĩa KCSE. No harĩ ciana icio mirioni ĩmwe no ciana ngiri igana rĩa 80 kana ngiri magana merĩ ihotaga gũthiĩ university. Acio angĩ othe rĩu maingĩraga thukuru wa gwĩbundithia kothi cia diploma, cia certificate kana artisan courses. Thukuru ũyũ ũkoretwo kuo ihinda-inĩ rĩa mĩaka 30 na ũrũgamĩrĩri waguo ugĩte no megũthiĩ na mbere kũheana mathomo ma gĩkĩro kĩa igũrũ kũrĩ arutwo o hamwe na mathomo marĩa arutwo mangĩhota gũthondeka mĩeke ya mawĩra na njĩra ya raithi. He mũndũ wĩ hau nja nĩ mechanic, ũngĩ nĩ welder, no ndarĩ athiĩ thukuru kũndũ, ndarĩ nginya certificate ingĩonania ũguo. No rĩu twĩna policy gũtũma mũndũ ta ũcio athiĩ college ĩrĩa yothe ĩngĩkorwo hakuhĩ nake, athiĩ eke kĩgeranio na aheo certificate ya kuonania atĩ we nĩ mechanic, atĩ we nĩ electrician. Ngĩribotera Kameme TV, Ngetwo Wambui wa Njũgũna.